Barothi TV, wega umaga na muciĩ. Tabarĩra ĩno nĩ ya kwĩrorerwo nĩ mũndũ wothe. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũĩ haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara. Gũkũ kwa Express Terrazzo Center twĩna material ciothe cia gũthondeka Terrazzo. Material ici nĩ ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twĩna polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici, tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital, kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties Limited. So mureli wa Barothi wa Thayo TV, karibu sana harĩa hothe ũranyamũkĩra ũrĩ, ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ mũharĩ-inĩ wa mbere gũtũrũmĩrĩra na mũno makĩria na gũkorwo gĩcapture maũndũ marĩa mothe tũrarĩrĩria haha. Ti tũhũ gũtũthikĩrĩria nĩ tondũ hena moguni maingĩ ma maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩ-highlight haha. Thengio nĩ kũrĩ Akristiano arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra ndeto icio na njĩra nene mũno makĩria. Na njuge ti wega kũiginoaga maũndũ mothe marario, thikagĩrĩria wĩna choice ya kũmarũmĩrĩra kana kwaga kũmarũmĩrĩra, but never ignore. Make sure no wathikĩrĩria, nĩ tondũ njugaga gũthikĩrĩria nĩ kwega to nginya act, but wathikĩrĩria ũngĩkorwo na ũndũ ũgĩkĩka nĩ ũkoigaga na nĩma nĩ ndaiguĩte. Na karibu sana koguo we ũta subscribe thĩinĩ wa platform ĩno, make sure nĩ weka ũguo na no wega ũkinyĩrio na arata iganona arĩa ũngĩenda marũmĩrĩre maũndũ marĩa twaragia haha. Nĩ tondũ harĩ gĩtũmi kĩnene gĩa gũkorwo gĩtũthikĩrĩria wĩ Kenya na nja wa bũrũri, harĩa hothe ũrĩ kwĩ rũcinĩ mũthenya kana ũtukũ. Ngatho nyingĩ nĩ ũndũ wa kwĩrorera Barothi wa Thayo TV. Tabarĩra ĩno ũreheirwo nĩ Express Terrazzo Center bypass. Acio wĩra wao mũnene nĩo makorwo marũgamĩrĩire tabarĩra iria ciothe twĩkaga gũkũ. Wĩra wao nĩ gwĩkĩra Terrazzo thĩinĩ wa mĩako yothe ũraka, be it kũu ũraikara, nĩ tondũ baranda ciaku na corridor na stairs, riko na kĩoro gwĩkĩragwo Terrazzo na nja yaku. Gũkũ nĩ apartment ũraka gũkomborithia ũngĩrora kũrĩa igũrũ stairs-inĩ ciothe gũkũ nja baranda-inĩ corridor-inĩ gwĩkĩragwo kĩndũ gĩgwĩtwo Terrazzo. Mĩkawa-inĩ kũrĩa kanitha-inĩ, mathibitarĩ-inĩ, borithi na handũ hothe hena mwako hatiaga gwĩkĩrwo Terrazzo. Nĩnjũĩ wanarigwo nĩ amekagĩra Terrazzo ĩno tamaka. Ũngĩkona handũ hothe hekĩrĩtwo Terrazzo ũmenye ũcio nĩ wĩra wa Express Terrazzo Center. Nĩkĩ? Tondũ nĩ njorua cia wĩra ũcio makwendagĩria materials, magacoka magagũtũmĩra mabundi mena ũũgĩ wa kĩrathi kĩa igũrũ gũtigĩrĩra nĩ makũrutĩra wĩra mũthaka, wĩra ũtangĩtigithia na mũno makĩria wĩra ũngĩendwo na mũrataguo arutĩrwo o taguo. Express Terrazzo Center marĩ harĩa bypass, matirĩ goro, harĩa Kamakis ũhetũke RFH Hospital. Immediately wahetũka hanĩte torarora na rwai utige karuguru hau mbere nĩ ũkuona signboard yao ya Express Terrazzo Center. Mahũrĩre thimũ 0798 333 000, 0798 333
000 kana 0798008008 mahurire ro riu nigetha ugie na mweke ucio wa kwigwatira discount kuri mwaka wothe urakona ikoni hindi urahariria gwaka ona ikorwo ndu urakinya ha gwikira terazo mahurire tene moke moe measurement makuhe quotation nigetha umenye ure bangatia sawa sawa kuri mwana wa matuhe na kamugunda kari highway-ini na gatire na goro tamaka karedio 400 gaburoti kamwe na gakomeire highway kungikinya niwe rigagirie kugura matuna ndo ahotire na gaka ke highway-ini na karedio 400 deposit ya 50 na ni inclusive of title deed Kavila Max Properties Limited nini goda waranirie nao kwatukira na beno nigetha heo details na wikirio mafu 0798 008 008 aranirie nao mundu witu wigwatire ga title deed na title icio ciothe ndi nacio turutuigire kwihokeka kwa mbere ni kwamba kunyita ta document yo nigetha gakoe security hariwe koguo ngenda 0798 008 ndikiririe na warikia kwigwatira title yo safe box ni kindu gia fata muno handu rigaga document ciaku hatiehea hatiurirwo na hatingiywo security ni tosha safe box ina shafigire na digital lock niyo password gutire mundu nge interfere nayo koguo nigetha ikorwo ri safe makiria make sure wekira password nducio korwo mwega bei ni tofauti sizes ni tofauti ona no wega ukihura thimu menye uria ingigukinyira ungituika no wa migura ndukihure thimu eno 0798 008 ego gukora o hawuri wona warikia kuhura thimu yo ukimenye bei no gure nigetha ureherwo riu garibishe murata witu ndugata ya Ngai Bilha ari guku nigatuko tukiiganania na tugeitherania na tukiaria na tugitereta na tukirana ma na tukiaria kiugo kia Ngai uria kiagirire na toro uguo tu ona tukiaria ndeto iria itaragio iria andu metigiraga kwaria ni tondu kiugo kia Ngai ndongegecuga court uria kiugite niguo tukuga kuria andu matendaga guthomerwo ni tuthomaga haha ni tondu twendaga andu mamenye ma nigetha ma iwe kamukura matigekorage maundu makihanika no matiramenya tari kuri andu marona Gen Z makirurungana na ki makarigu karete kurathie na mbere kaiguru ritararia maundu mari magwete ni atia kurathie tuiha nigetha tuko tukiaria macio mothe karibu sana yes asante sana ndakena na gukuona thank you muno ndakena ni gukuona nagwa tondu ona kuonana ni Ngai kuri ma twari nao hindi ona riu matiriho nagwa koguo twiho na gitumi kia Ngai na ni tukurikiriria ria mbere ndoka guku ndakwirie ritwa riria baruthiri ni no horo munene muno nagwa tondu ureita baruthi wa thayu na muthamaki uria Ngai ararehe ni muthamaki wa thayu koguo ubaruthi wa thayu ni aguthi na mbere na ngikorwo na ni nditaga uguo ni njuga ndi baruthi wa kiugo kia Ngai na maundu ni maingi kana horo ni muingi na nduthiraga uyu to tu wakwa na tu waku ni wa mwene na hindi iyo ningi ndokite miaka iri mithiru ni ndaigire ni ndiheagwo horo ha kwambiriria haho gatagati njokagio na thutha hiyo na ndira mwathani endaga kuhuthira ri ndeciragia guthoma Bible ino yothe ati ndimirikie no ria ndanjiririe guthoma kuguuririo tondu ndanjiririe kuguuririo ndathoma kihungo kia mbere uhoro kiuga na ukianjia guthothoka kumira na ona umuthi uyu ni ri ndariki ibuku riria kiambiriria ndi karatathi-ini ga David ya gatatu ya keri na ndiri ndirarikia na riu ni miaka 20 koguo ndu tu wa gutengera tu wa guthie bio tondu ona tu wa gutengera na tu wa kwigaca ati ni ndikitie Biblia ino kurikia Biblia gutiri undu kugite tondu ungiaga kuhotithio ni Ngai uhoro wa guthoma Biblia ino ona uthome no riki ugutura uthiururukaga ugacoka haria waimire ugacoka tani tuthome ibuku riri tanathi uigwe uria gwathire hanini thiini wa Luka 24 24 tamuharika 45
Luka 24 kamũhari ga 45 akĩmera atĩrĩrĩ, ũũ nĩguo ndamwĩrire hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ na inyuĩ atĩ maũndũ mothe marĩa mandĩkĩtwo ũhoro wakwa watho-inĩ wa Musa na maandĩko-inĩ ma anabii na thaburi no nginya mahingio. Au kĩandĩka hau kĩandaigĩte atĩrĩrĩ akĩmahe ũgĩ mamenye wega maandĩko. Hĩndĩ ĩyo akĩhingũra meciria mao nĩguo mamenye maandĩko. Bas Ngai atakũhingũrĩte meciria maku ũmenye maandĩko. Nĩ ũgũthoma na wanjĩrĩrie kanitha no ũhunjĩrie andũ makorwo me mamirioni 10 na mamirioni maingĩ. No ũtahetwo ũgĩ wa kũthathaũra maandĩko maya hatirĩ ũndũ ũngĩka. Ona tũmũkorwo marekereirie ũguo na matiheo ũgĩ wa kũmenya maandĩko maya matingĩatoborire. Koguo nĩkĩo ũraigua niĩ ona kĩrĩa na ndiathomete hau nĩ ndĩrathomirie oro rĩu thutha-inĩ. Ndambĩrĩria kĩambĩrĩria rĩ ngaigua ndĩrakinyio 26. Ngacokio na nganjĩrĩu kũhingũranio na kũu thĩiniĩ. Ndĩrathiĩ mũno na kũu ũguo no ngacokio na nginya ngatwarwo ibuku-inĩ rĩrĩ rĩngĩ ngonio ũhoro ũyũ wĩ haha noguo wĩ haha. Wa kĩambĩrĩria ũngĩrora Johana rĩ ĩmwe rĩ nĩ ũkũkora kĩambĩrĩria ĩraiga atĩ o kĩambĩrĩria Ngai o kĩambĩrĩria kĩ o kĩambĩrĩria rĩ Ngai atũire ĩno nĩ ĩraria wega atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ na yothe ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ o kĩambĩrĩria Ngai. Ũngĩthoma thĩinĩ wa Johana 1 rĩ ta nĩ tũthome na ũthomere niĩ ndihota gũthoma mũno. Ibuku rĩa kĩambĩrĩria 1 kĩambĩrĩria 1 mũhari wa 1 ega atĩrĩrĩ igũrũ na thĩ kĩambĩrĩria 1 tũthiĩ 1 kĩambĩrĩria-inĩ kĩa maũndũ mothe Ngai nĩombire igũrũ na thĩ. Hĩndĩ ĩyo thĩ ndĩarĩ ũrĩa yatariĩ na ndĩarĩ na kĩndũ nayo nduma yarĩ igũrũ rĩa kũrĩa kũriku nake roho wa Ngai arerete igũrũ rĩa maĩ. Tarĩkĩria hau ũcoke ũthiĩ Johana 1. Johana 1 Johana 1 o 1 ngĩthiĩ hau 1 ngũkwĩra nyita Johana 1:1 ngũkwĩra harĩa gũkinya. Kĩambĩrĩria-inĩ ũhoro warĩ o kuo atabotige no igua harĩa kĩambĩrĩria Ngai atũmire kũgĩe matu-inĩ na gũkũ thĩ. Haha kĩambĩrĩria kĩ kĩambĩrĩria-inĩ ũhoro arĩ o kuo ũhoro arĩ o kuo nake ũhoro atũrĩte na Ngai nake ũhoro atũrĩte na Ngai na ũhoro arĩ Ngai na ũhoro arĩ Ngai. Koguo no igua ndambĩrĩria ĩyo ngacokio Johana nĩguo hote gũthiĩ athiĩ akĩndaũra akĩheaga ũgĩ wa kũmenya ũrĩa aranjĩra. Na hĩndĩ ĩngĩ nĩ wanjĩrie kaĩ tũhoe na ndiagũthereirie ũrĩa gũthiaga. He rwĩmbo twainaga na nĩ rũinagwo na rĩu ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ ngahoyaga ndĩ thĩinĩ ndĩthiaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngahoyaga ndĩ thĩinĩ wa roho ngakenaga ndĩ thĩinĩ wa roho tondũ nĩwe mũtongoria wa ma. Hĩndĩ ciothe ona ngĩrĩa ndĩ thĩinĩ wa roho hĩndĩ ciothe ona ngĩkoma ndĩrakenera kũu thĩinĩ wa roho. Koguo na ti ũru kũhoya nĩ rwĩmbo ndakwĩra ndagũcokeria ũhoro ũcio atĩrĩrĩ maũndũ maingĩ marekĩka thĩinĩ wa roho maũndũ maingĩ marekĩka thĩinĩ wa roho. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩngĩ rĩraiga atĩrĩrĩ angĩkorwo tũgwĩtĩkia Ngai nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona rĩ ithuĩ tũrĩ a kũiguĩrwo tha mũno. Thĩinĩ wa Korintho kĩ tũtirĩ tũrambĩrĩria no kwaria tũraria. Thĩinĩ wa Korintho
Akorintho wa mbere, Akorintho wa mbere 15:19 tamba ũrore hau ũguo 15:19 15:19 na kũngĩkorwo kĩrĩgĩrĩro gitũ thĩinĩ wa Kristo no kĩa muoyo-inĩ ũyũ tũrĩ twagĩrĩirwo nĩ kũiguĩrwo tha gũkĩra andũ othe. Nĩ hau angĩkorwo ĩno ya thimũ nayo nĩ ĩrataũra angĩkorwo twĩtĩkĩtie Mwathani nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũrona marĩa tũrona ithuĩ tũrĩ a kũiguĩrwo tha mũno makĩria kũrĩ andũ arĩa angĩ othe. Koguo maũndũ marĩa tũtarona nĩmo mena bata mũno makĩria na tondũ maũndũ macio tũtarona rĩ matingĩtĩkio tondũ matironeka o ta ũrĩa nake Ngai atangĩtĩkio tondũ ndonekaga. Na nĩkĩo atũmire Jesũ amũmbĩre mwĩrĩ nĩguo andũ tondũ mendaga kuona kĩndũ makĩona mũndũ ũcio etagwo Jesũ nĩguo metĩkirie ũhoro wake. Metĩkia ũhoro wake rĩ makĩanjia kũmũthikĩrĩria. No korwo Jesũ Ngai atũmire kiugo rĩ no Jesũ nĩ kiugo korwo atũmire kiugo ta gĩkĩ tũraria rĩ to gĩtironeka rĩ no hinya. Na nĩkĩo Ngai nĩ aroka akarie thĩinĩ wa mũndũ no ndangĩtĩkio tondũ ndaroneka no ngĩagoka akarie maũndũ marĩa maronekana agetĩkio mũno makĩria tondũ okorwo nĩ ciama nĩ iraringwo ukona na ndirakorire imwe nĩ fake mũndũ arathiĩ akarogota andũ akamathondeka nĩ cionje na ũthikĩrĩrie ũhoro ndũkage kuga tondũ nĩguo kũrĩ. Ndĩraiguire na mũtumia ũmwe ũraheanirie ũhoro eyoneire na agereire atĩ niĩ ndirĩ ndona na nĩ njiguaga ũguo no ndirĩ ndetĩkia agemba anake na airĩtu na andũ metue cionje nĩguo rĩrĩa arĩtua kũhunjia rĩ aige cionje nĩ irehwo kana ahoe irio hau ikagwa ikagũithia nginya mĩtĩ. Koguo andũ marenda kuona kĩndũ kĩrĩa kĩroneka. Maandĩko mangĩ nandikĩrĩrie no mũgũthi mũgĩcaragia maraiga atĩrĩrĩ ndiũĩ kana nĩ Ayahudi aya mendaga kuona ciama na wanga maandĩko mahuana ũguo na thĩinĩ wa kũguũrĩrio ndagũtwarithia ũguo thĩinĩ maũndũ marĩa matoneka tondũ ngĩũka haha nyuma thĩinĩ wa roho ngahoya thĩinĩ wa roho ngakena thĩinĩ wa roho. Nĩ tũthome thĩinĩ wa kũguũrĩrio 13 kũguũrĩrio 13 ĩno nĩ yaku nĩkĩo ndĩragaga ũguo. Kũguũrĩrio 13 13 mwari wa tathoma o hau kĩambĩrĩria mwari wa ĩmwe. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩrũgama hũgũrũrũ-inĩ cia iria ningĩ ngĩcoka ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ. Nyamũ ĩyo yarĩ na hĩa 10 na mĩtwe 7 na hĩa-inĩ ciayo yarĩ na thũmbĩ 10 na o mũtwe wayo warĩ na rĩtwa rĩa kũruma Ngai. Nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ no magũrũ mayo matariĩ ta ma nduba nako kanua kayo kahanaga ta ka mũrũthi. Nayo ndamathia ĩyo ĩkĩhe nyamũ ĩyo hinya wayo na gĩtĩ kĩayo kĩa ũnene ona wathani mũnene. Mũtwe ũmwe wa nyamũ ĩyo wonekaga ta waringĩtwo iringa rĩa kĩũrago no iringa rĩu rĩa kĩũrago nĩ rĩahonete nayo thĩ yothe nĩ yagegete na ĩkĩrũmĩrĩra nyamũ ĩyo. Wakinya ha ndakinya 3 tũgũthiĩ na mbere nginya 11 no reke nyambe njarie ũhoro wa mahinda marĩa tũrarĩ haha rĩ tondũ tũraigire nĩ tũgũthiĩ tũkĩenderecaga ũhoro ũyũ na ũrĩa Ngai egũtũteithia. Mahinda marĩa tũrarĩ haha rĩ ũmũthĩ ndirĩ na ũhoro wa bũrũri wĩna ngĩ tondũ no nginya ũhoro ũgayanio wĩna ngĩ no wĩho no ndikũwaria. Reke njarie ũyũ tondũ okorwo kũrĩ ũndũ ũhĩtanĩte nginya rĩu twĩ haha nĩ ũndũ wa kwaga gũthikĩrĩria Ngai. Mahinda marĩa twarĩ haha twaririe ũhoro wa kanitha wa mbere rĩrĩa wagũire
na kanitha wa mbere wagwa rĩ Ngai nĩ aiguire tha kwarĩ gatũrũme gathĩnjĩtwo mbere ya mĩthingi gwĩka atĩ rũa rũu gatũrũme kau gathĩnjĩtwo nĩruo manengerirwo na nĩ tha no kiugo kĩa Ngai kĩu no kiugo kĩa Ngai rĩ gũgĩtuĩka matingĩahotire gũkĩheana ũrĩa maheanaga rĩrĩa manyitanĩte na Ngai tondũ rĩu no kũneirwo maneirwo na rĩrĩa manengerirwo marĩirwo nguo ĩyo ya rũa matingĩahotire kwaria straight ta ũrĩa maragia mena nguo ĩno yeheririo yoirwo tondũ arĩkia kũgwa rĩ Adamu marĩkia kũgwa rĩ nguo nĩ yeheririo ĩrĩa njerũ nĩ yeheri makĩnengerwo ngo koguo matingĩahotire kwaria ũhoro straight na magĩciara ciana thĩinĩ wa kanitha ũcio wa Adamu na ciana icio rĩ agĩciara Kaini thĩinĩ wa kanitha ũcio rĩ ũgĩciarwo gĩkuũ na gĩkuũ kĩu rĩ gĩa kũragana ti gĩkuũ kĩa ngoro gĩa kũragana biũ agĩcoka agĩciara Habili nĩwe warĩ kana kanitha wa Ngai tondũ nĩwaigua haha hetha manengerirwo Habili rĩrĩa okire na kanitha wa Ngai rĩ Shaitani akĩmenya haha harĩ ũhoro tondũ angĩkorwo igongona rĩa Kaini nĩrĩaregire gwĩtĩkĩrĩka rĩ rĩa Habili rĩgĩtĩkĩrĩka rĩ Shaitani na ũiru wake ũrĩimire naguo kũrĩ igũrũ na nĩ iringa rĩrĩ rĩa mbere rĩaringirwo kũrĩ igũrũ rĩu nĩrĩo iringa rĩrĩa rĩa mbere rĩa kĩũrago agĩikio gũkũ thĩ nĩaringirwo iringa rĩa mbere iringa rĩa mbere rĩaringĩirwo igũrũ nĩguo harũrũkio gũkũ thĩ Habili rĩ akĩũragwo nĩ Kaini nĩguo ũhoro ũcio ũhuke no ngĩthoma thĩinĩ wa Korintho Wathani nĩ mwega Ngai maũndũ marĩa niĩ njaragia mamwe na ndikoragwo ndutĩte ibuku-inĩ na nĩkĩo ũrona ndingĩhota kũrũmĩrĩria atĩ ibuku-inĩ no ndaria rĩ arĩa mo ibuku nĩ mekũruta ona iteke ngwenda kuga atĩrĩrĩ tuma thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Ngai rĩrĩa wacirĩirwo nĩ Shaitani thĩinĩ wa Kaini akĩũragwo maandĩko macio maroiga atĩrĩrĩ thakame ya Kaini ona ũmũthĩ ũyũ nĩ ĩraria koguo kanitha wa Ngai ona ũmũthĩ no ũreka atĩa no ũraria na tũngĩthiaga na mbere rĩ ũkona okorwo nĩ Kaini Habili rĩ Habili nĩaciarire ndaciarire Habili ũrĩa oragirwo arĩ o mwanake no Adamu rĩ nĩaciarire mwana ũngĩ wetagwo Sethu kana nĩ ũrĩkũ ũrĩa mahainĩine nake ũcio nake rĩrĩa ibuku rĩoiga atĩrĩ akĩciara mwana ũhuanaine nake na mũndekere nĩ ũndũ wa gũtondoira mũtikamake maroho moru no marathiũrũka no matingĩhota ũndũ harĩ na Kaini na Abel na Seth na ndĩrakwĩra nĩ tigũthoma thomaga koguo ti ũhoro ingĩrũmanĩrĩria na guo nĩ ndamwĩra niĩ ndihotaga gũthoma no nĩ ũhoro wĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa ona ũtarĩ maandĩko-inĩ na ingĩ waria arĩa marathoma maandĩko makarora kana nĩ ũhoro wa maheni ndĩraria agĩciara kana getagwo Seth kamũhuana ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kĩrĩa Ngai atũmĩte kwĩ Adamu rĩ no nginya nĩgĩacokirio kũgerera Sethu nake Sethu rĩ ũhoro wake ndũthiĩte mũno no nĩ waciarire Enoch nake Enoch rĩ kanitha wa Ngai ũgĩkorwo wĩ hau no ndwaririe Enoch gũtirĩ maũndũ aragia no nĩ andĩkaga ũrĩa wothe Ngai areka agĩtwarana na Ngai nĩ tondũ Ngai nĩonire rĩu nĩ atwarana na niĩ rĩ na nĩ aramenya Shaitani ũrĩa gũkũ thĩ rĩ nĩ aheirwo kamweke nĩ Adamu rĩ akĩeheria Enoch no ona amweheretie ũhoro na tugũkua kwire Enoch no atũraga no tũtiĩ kũrĩa atũraga athire na mwĩrĩ ũguo
Okorwo nĩ mũthomaga nĩguo kũhuana. Koguo kanitha wa Ngai ũngĩtũũra ũhithĩtwo ũguo, ũgĩtũũra ũhithĩtwo ũguo, na tondũ Shaitani nĩ aũcirĩrĩire hĩndĩ ĩrĩa Adamu aneanire wathani wothe rĩ, aneanire nake Shaitani nake akĩmenya atĩrĩrĩ, gũtirĩ thugundo ya Ngai ĩrĩa athugundĩte ĩkũhinga. Agĩtũũra hĩtanaga na kanitha wa Ngai, na kanitha wa Ngai no ũraimĩra ũkaingĩra kwĩ Ibrahimu, ũgathiĩ ũguo ũkaima gwĩ Isaka, ũgathiĩ ũguo umĩrĩte ũguo nginya ndagĩka ya mũico Jesu agĩciarwo kwa Jesi. Nĩ kwa Daudi, ũcio nĩ Daudi. Jesu agĩciarwo nĩ mũndũ wĩtagwo Jusufu. No kanitha ũrathiĩ ũguo. Na tondũ Shaitani eciragia nĩ egũthiĩ na mbere na kũnina kanitha ũyũ rĩ, na kũũhĩta ũguo aũhĩtaga, nĩkĩo ũhoro wahithirwo. Ndũthiaga ũrĩa twĩciragia kana ũrĩa tuonaga. Ũhoro ũhithĩtwo nĩ Ngai na kũu thĩinĩ. He rwĩmbo na ndĩna ndũmĩrĩri ya kũrinũ. Ndĩna ndũmĩrĩri ya kũrinũ na Ngai nĩ ekũndeithia ndĩmĩrute. He rwĩmbo rũinagwo nĩ akũrinũ oigaga atĩrĩrĩ, kĩrĩkanĩro gĩacokio igũrũ, ngoro ciothe nĩguo ikahurũka. Kĩrĩkanĩro kĩrĩa tũrathomire haha rĩ, tũgĩkandĩkwo ngoro-inĩ citũ rĩ, igũrũ rĩ nĩ kwĩ Ngai. Kĩrĩkanĩro gĩacokio igũrũ, na kĩrĩkanĩro kĩu gĩacokio igũrũ rĩ gĩthĩinĩ wa Korintho 15:23. Reke ndige gũthiĩ ndengerete mũno pole. Ngugaga ũhoro wa kĩrĩkanĩro gĩacokio thĩinĩ. Maũndũ marĩa twathoma haha, maũndũ marĩa tũrathiĩ namo, ndũngĩmenya kanitha wa Ngai ũkĩonaga na maitho. Tondũ na he handũ Jesu oririo nĩ atũmwo atĩrĩrĩ, ũthamaki waku rĩ ũgoka rĩ. Nake akĩmera atĩrĩrĩ, thoma thĩinĩ wa Luka 17:20. Luka 17:20. Na no kwa no tũramĩthomete rĩngĩ. Tondũ ũhoro ũyũ ti fashion atĩ ũgarũranio. Na kiugo kĩngĩ gĩkaiga hatirĩ ũhoro mwerũ mũroka kwĩrwo, tiga ũrĩa mũiguire o mbere. Gũtirĩ ũhoro mwerũ ndĩnaguo niĩ, no ũrĩa mũiguire o tene. Gũtirĩ ũhoro ũngĩ mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ. Mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Arĩa mĩiguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Luka cigana? 17:20. Na rĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe Afarisai nĩ moririe Jesu rĩrĩa ũthamaki wa Ngai ũgoka. Nake akĩmacokeria atĩrĩrĩ, ũthamaki wa Ngai ndũkaga na imenyithia iria mũngĩrorera. Kana andũ moige atĩrĩrĩ, ũrĩ haha kana ũrĩ harĩa, tondũ ũthamaki wa Ngai ũrĩ thĩinĩ wanyu. Amen. Ndiona ngaigua ngĩkena thĩinĩ wa roho tondũ rĩrĩ, he mũndũ ũranjũririe kĩũria kĩu na nĩ ndĩramũcokeirie. Na nĩ njona rĩu nĩ oĩ kũnjigua na nĩ egũkena thĩinĩ wa roho. Tondũ andũ metagĩrĩra kuona ũthamaki wa Ngai ũgĩũka. Na ũthamaki wa Ngai ũratuĩka nĩ wokire no rĩ thĩinĩ waku, ndũrĩ thĩinĩ wakwa. Ndakaiga atĩrĩrĩ, ndũkaga na imenyithio ũrĩa mwĩciragia atĩ ena haha crusade-inĩ, ena harĩa thĩinĩ wa kanitha ũrĩa mũnene mũno wa repentance thĩinĩ waku nĩkuo ũthamaki ũrĩ. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa Adamu aneanirie ũthamaki rĩ, Jesu oka rĩ, amũkorire nginya kusimu akĩmwĩtia cabi rehe kĩhungũro. Amwĩtia rĩ, Jesu nake oka rĩ, kanitha wake rĩrĩa ũharĩrĩirie rĩ, ndawakire na ũrĩa thunagogi ciakagwo. Awakire thĩinĩ wa ngoro yakwa na ya mwĩtĩkia. Ndikuga andũ othe, mwĩtĩkia. Mwona wetĩkia Mwathani Jesu, na ndirenda kũmũhũthĩra Jesu mũno, wetĩkia kiugo gĩake, kanitha wa Ngai ũgakĩka thĩinĩ waku. Tondũ gwĩtĩkia rĩ, nĩ gwĩtĩkia atĩ Jesu nĩ ahotire mehia. Tondũ Jesu okire kweheria mehia marĩa mekirwo nĩ Adamu. Tondũ Adamu nĩ aremirwo nĩ kũrũgama nĩguo onie andũ othe njĩra ya kuona Ngai. Jesu agĩũka nĩguo akue
oni andu njira na akiuga nie ni njira na ni muoyo na ni utheri maandiko ma Johana makaiga mundu agakugerera kuri nie ndageka atia na oi Ngai baba hari horo ndaigua wiho munene no ndikwaria ni heagwo horo tukiaragia nawe ndigia nguherwo ati ndehinga ati kana ihinda rituetwo ona riu no heo horo haruruke no cio ndikwaria thaa ici gwaragia horo wa ati uthamaki wa Ngai ri ndukaga na njira iria muregereria riu wina Benhin riu wina ndiragweta cio to ni mumoi wina aya wanagiriria ugoka twambiririe kuona maundu macio tene tukiambiria kuona andu ni marahurwo na no Ngai marahuraga makokira makagia na arumiririe nginya ukaigua ihiu niwe no tiwe uthamaki wa Ngai wi hariwe no korwo wi muthini atia ona korwo huana atia kana atia wi hariwe acio ni danina na ni ngwendaga kwaria horo wa Adam tena ndihota guthie muno itacokete Adam gitumi giria giatumire agwe ri ni undu wa kwaga kutoti no tugirie na gikuyu kwaga gwathika riu ni itunda riria Adam arire tondu meru matikarie miti no ri ona korwo yari ongerekano ri yari itunda riria rioneka no yari ngerekano matikari muti wi gatagati ri riria shaitani onirie oguo ri akimenyerithia matiare matika no shaitani no wamenyire wega na uru nikiingatirwo na igatwathire ku mugunda-ini ucio unyite hau na ni hogurio wa Ngai ucio ni ndithomete haha aingatwo kuri iguru aikirio ku mugunda na muti ucio tondu no amenyeka ni uguciara maciaro moru na ti maciaro moru ni uguciara maciaro matume mundu amenye wega na uru na mundu uyu ndendagwo amenye uru endagwo amenye wega na keshaitani akimya nderire Adamu nderire mutumia mugiria no muhonane nake ni waririkana undu tocio sure mugiria ri moya kuhuanana take mugiuria naguo ri waria bas mwahanana ni waigua riu hau Adam akiaga gutia Ngai na ndimwiraga Adamu nowe Hawa na mutikangararia andu akiaga gutia Ngai kutoti akiguithia thi yothe ni undu wa kwaga gutia Ngai na niwe wari muthinjiri wa mbere na niwe wari muthamaki akineana uthinjiri wothe gwi shaitani akineana uthamaki wothe gwi shaitani tugitura tuthamakagirwo ni uthamaki wa shaitani ona mungithura Uhuru na muthure Ruto na muthure Daniel Arap Moi na murehe nginya othe mathamakagirwo ni shaitani ndwanyita ni ndire mundu ndiragia ati ndathamakagirwo ni shaitani uyu Ruto muramwona ri ni no wa kurigiririe no nginya imerie kiria giothe githiini wake warahigio rathi ni warahigio rathi koguo gutire hindire uthamaki wa neanirwo gwi shaitani shaitani aneanire Adamu aneanire uthamaki gwi shaitani na kineana uthinjiri tondu niwe wari muthinjiri akineana ciothe kuma hindi iyo maundu mothe makiaga gukenia Ngai ona ageria kuingira thiini wa kanitha uguo kanitha imira ukareherwo thina kanitha imira ukareherwo thina na ndwahotire kumira kwaria horo wa ma no ni waragia horo wa Ngai na niguo cio ndirakwira ukiuma kuri uyu ugithii uguo nginya gikinya kwi Jesu na riria Jesu na riria shaitani arenda kuthia tondu hau niho important kabisa muthikiririe muno riria Jesu okire ri andu makirega kumumenya andu ake makirega andu ake ni ariku ni andu ake ni ariku giki cio thinjiri Ngai
Thitio mari athĩnjĩri Ngai mari ake no nĩ magire kũmũmenya na ibuku rĩngĩ rĩkaiga atĩrĩ na arĩa mamũmenyire makĩmwĩtĩkia rĩ akĩmatua ciana ciake itaciarĩtwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ. Niĩ ndikũmenya maandĩko macio thaa ici ngwaria kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa na meho maandĩko macio no ndĩraria kĩrĩa gĩkĩrĩtwo thĩinĩ wakwa na no ngũthoma na we thiĩ ũthome wĩigue ũguo ndĩraiga. Akĩmatua arĩa mamwĩtĩkire nĩ gakundi kanini mũno akĩmatua agĩka atĩa arĩa mamwĩtĩkĩrire akĩmatua ciana ciake itaciarĩtwo nĩ kwenda o ta ũrĩa nake ataciarĩtwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ. Kwa hĩndĩ Jesu aciarirwo nĩ kwenda kwa mũndũrũme nake aya atĩkirie matuĩke ake rĩ nĩwe waciarire akĩmatua ciana ciake. Na kwĩ roho ũrathiũrũrũka ndiũĩ kana nĩ ũrawĩigua kwĩ roho ũrathiũrũrũka no ndũkĩrĩ na hinya ndũrĩ na hinya tondũ kũratuĩka kanitha ũyũ wa mũrigĩrĩrio ndũrĩ hĩndĩ ũkũhotwo. Gũtirĩ mahinya makwa ngo matikũgũithia hau na kĩrĩa kĩratũma maroho macio mokĩre rĩ tondũ ndĩrenda kuga ma njuge atĩrĩrĩ athĩnjĩri Ngai makĩaga kũmũmenya na maga kũmũmenya rĩ o nĩo maciririo mekũmũraga. Hai andũ aitũ athĩnjĩri Ngai nĩo maciririe ũrĩa mekũmũraga. Thomai Mathayo kuma Mathayo nginya Johana nĩ mũkũigua ũhoro ũcio. Athĩnjĩri Ngai magĩcirĩra ũrĩa mekũmũraga na makĩmũneana. Ũcoke ũnjĩre atĩrĩrĩ kũrĩ athĩnjĩri mekuoneka rĩu twĩnawe tondũ nĩ kũninwo maraninwo na ndikũmaka ona moka 10,000 na ndigwo ndĩrĩ ũmwe ngwaria ũguo na ndikũgarũrũka. Ndĩrenda rĩrĩ nĩguo mũmenye ũthĩnjĩri ũyũ ndumaga hau kwaria rĩ mũigue ciugo ciaguũrĩirio mũndũ wa Ngai wĩtagwo Daudi Kĩgu na itanaria rwĩmbo rũrũ ndeheke njarie ndũmĩrĩri ya Akorino ndĩrendete gũka kwaria ũhoro ndĩrerwo nyambe ndige kwaria njarĩrie andũ aigana 3 Akorino ndĩmere Ngai nĩ arenda tũcemanie nao atwere ũrĩa arenda tondũ rĩrĩ ndũmĩrĩri ahetwo rĩ rĩu nĩ ngũmĩhe tondũ ndĩrarĩkirie kũmera rĩu ũhoro ũcio ndingĩũrio rĩngĩ. Na Akorino na ndiraigua ũguo tondũ ndarĩ Mũkorino. Akorino nĩ Ngai wa mathurĩte ena gĩtũmi kĩa kanitha wa Ngai wonekane. No reke ngwĩre nginya makanitha maya mangĩ mothe ti atĩ nĩ Ngai ti Ngai no Ngai akoragwo ena kusudi maimĩrie kanitha wake no makinya handũ makanjĩrĩria kumĩria maũndũ mao na meciria mao. No horo ũcio nĩ njarĩtie mũno na mĩaka ĩyo ĩrĩ mĩthiru no ndaragia. Akorino rĩ matiarĩ na pastor na nĩ wega nĩ kũnyumĩrĩria hau nĩguo ona menye nĩkĩo rĩrĩ Ngai anyumĩrĩirie hau nĩguo menye thiri nyingĩ ona korwo ndiciũĩ mũno kũrĩ arĩa megũka mekũheana ũhoro ũcio. Akorino rĩ matiarĩ na na niĩ nĩ tũtiarĩ na pastor tũtiarĩ na bishop tũtiarĩ bishop nĩ kuga atĩa tũtiarĩ pastor nĩ kuga atĩa. Na hĩndĩ ĩrĩa kanitha ũcio witũ wa Holy Ghost wetagwo African Holy Ghost Shaitani akĩgerera kamwanya karĩ kaceke mũno akĩgayũkania kanitha ũcio gũgĩkorwo ũgĩtuĩka Holy Ghost Mission. No igua nĩ agayũkanie Shaitani na no mainaga rwĩmbo atĩrĩrĩ mũgĩkona mũndũ kamwamũrania mũkagĩa na ũgĩ mũtikana tahwo. Akorino nĩ mahetwo ũhoro wothe nĩ Ngai na gũtirĩ ũndũ wokaga Ngai roho wa Ngai na ndamere kũgerera nyĩmbo no mareherwo na nyĩmbo rĩ makarũga na magathioma makariganĩrwo nĩ ũrĩa Ngai arenda.
makarega kurumirira horo wa Ngai gugioka tuina kahora wega nyimbo ici muiguaga ina chama ni ici ni ngothi yumite toni rwa tene tukiro guo ni kahora ri gugioka kiroho ati ni kugia pambio kuku tukina pambio tugani shaitani wehithire hau ohoro githio ukihatikagwo uma uikarire gitiri ukihatikwo nginya ukigwa agikaririe tiri-ini mukorino riu umuthi uyu ri akorino gutiri undu matareka na ndikuga ati gwikira nguo kana ni marehaka nginya rangi ta uyu ni marehaka nginya miromo ni marehaka makeup ni ndire hau andu aitu ndire hau ndiriri kiugo kiria gikiritwo thiini wa mukorino ri giathire ku akorino Ngai ni aroka ni akumukora inyue akorino tondu inyue mwanengereirwo niguo mumirie kanitha wa Ngai uria wina mubango na wina mutaratara andu othe mamenye mukigerekania na makanitha mangi megerekanie na makanitha mangi uria marathie hindi yo niguo gutuike ni kwagia na pastor ndaririkana he muiritu ni ndari muiritu hindi yo he muiritu athiomire muno athioma akaigaga ati new pastor riu ri tutiatauragirwo ni atia akiriraga kwanza na hindi yo gutiari ri tugiciria atiri new pastor na uria wiho ti pastor ri gwatuika ati the new pastor riu thiomi icio ciathie uguo wathia tukaigua githungu new no thiomi cia thiomo uigue githungu ni ukuigua ni gutaukwo kana athiomi uguo igena githweri ni ukuigua hari undu haraiga no ni ihinda ri ni menyaga ni nyoinaga ni Ngai wendaga gutwira atiri ni gwathuka riu na gukianjirio hindi yo gukigia pastor na pastor agithie na mbere no marigiririo maundu maria pastor ucio ekire ndikwenda kumaria haha anjiririe kuria ngondu airetu aria mari kuwa thaka tani tondu ndari muthakari no nie ndiareirwo ndari mukari kuma tene nie onokorwo ndigananagia ukari ta riu ri no ndungiokire unjire kindu gia kung'ong'ora uguo njage kuga ona PCA ni marega kundua ngirodi makiuga ucio ndahithaga ndiri tigai kumwamura ngirodi ndamurirwo tondu muthuri wakwa ni muthuri wa kanitha ndiamurirwo ni undu waki ni story nene ndina story nyingi no ngwendaga kwari iyo ni ndumiriri ya akorino ikinya riu mukinyite ni mugukorwo one by one no mukanire ndeto icio ciekirigwo thiini wanyu no musikanire mwana mwasikana kiugo kia Ngai gi thiini wa ki oh Jesus ni kuona umuthi ni kwagia na maroho marahingica no matiri undu tondu andu a Ngai me mutambo-ini muno ni ndiramaigua me mutambo-ini muno ndiriga atiriri ni Jeremia niga ungihunduka waya gutuika ota kanua gakwa ni tukuriona ndigwiciria kwina haraka muno yes Ngai ni mwega thiini wa Jeremia 15 kamahari ka 19 Jeremia 15 kamahari ka 19 Jeremia 15:19 nĩ ũndũ ũcio Jehova ekuuga atĩrĩrĩ ũngĩrĩra nĩgu thomena sorry ũngĩrira thomena
Ndaria kende to. No wega tondu irenda gutaura undu. Jeremia 15:19. Tondu ucio Jehova kuga atiriri, ungihunduka ri hindi iyo nie ona nie ndagucokia hari nie. Nigetha urugamage mbere yakwa nawe ukiaria ri, ungikũrana maundu maria mebata na maria mari magigi waya gutuika utakanua gakwa. Aguo tu niguo Ngai ri ibuku nirio riraria uhoro wa kurino na to wa kurino ni andu othe nginya njiri nginya mareverend na babishopu na no hinya tondu ni ukumenya umwe wetagwo Nikodemu ni igwirie uhoro uyu no akimia riu ri tonda uigua ri riu gwika atia na ndaimira uguo nyonwo ni andu tingirumira mundu uyu ni gukugia na thina akimenya guthii utuku ria gutari andu agithia agikora Jesu akimwene uhoro ucio raria ri ni turamenya umite iguru kwi Ngai athiaga uguo niguo amuingirie riri tani tuthome thiini wa Johana 3 ni Johana kana ni ririku tani tuthie Johana iyo Johana cigana Johana ini ithatu tani turore medamwira gitumi kia njiki uguo othe murona ngika nie ndithomaga Biblia ndire mwitikirio kumithoma ati ngoka ngahunjia nayo ni uhoro wikiritwo thiini wakwa na reke ngwire andu othe mamenya uhoro uyu ona Biblia na matirthomaga tondu megutuika uhoro ucio kwandikwo thiini wa ngoro ciao tutuike ora wandikitwo haha niguo tuhuane uhoro uyu ti tuthomage na tukaima tukera andu angi twathoma tuhuane uhoro ucio naguo uhoro ucio wonekane ni andu othe thoma thiini wa Johana iyo Johana 1 thoma hau imwe ni ngukwira kana ni ho kiambiriria-ini uhoro ari okuo ti imwe ithatu Johana cigana ithatu Johana 3:1 niguo ambiririe imwe tutwithie uguo na riri kwari na mundu wa afarisai wetagwo Nikodemo wari na kiama kiria giathanaga kia Ayahudi niokire kuri Jesu tuko akimwira atiriri Rabi nitoi we uri murutani umite kuri Ngai nigukorwo gutiri mundu ungihota kuringa ciama iria uringaga Ngai atari hamwe nake nake Jesu akimwira atiriri gukwira atiriri nama gutiri mundu ungiona uthamaki wa Ngai atangiciarwo ringi aka Nikodemo akimuria atiriri mundu angiciarwo atia ari mukuru titharu ndangihota gutonya nda ya nyina hindi ya keri niguo aciarwo Jesu akimucokeria atiriri gukwira atiriri nama gutiri mundu ungitonya uthamaki-ini wa Ngai ataciaritwo na mai na roho mwiri uciaraga mwiri no roho aciaraga roho ucio niwe mundu uria ngumwiraga wa thirito ya Farisai ari murutani no urutani wake ni onire uyu ni akirio urutani na ni nguthi kuri we agithia agikimwira agikimuria ria amuririe ni muigua haha no Jesu nake akimucokeria atiriri nake Jesu agicokia atiri ndakwira oma iyo yaku ndinaigua ya iga maita meri ndakwira oma mundu aga guciarwo ni mai na roho ndangihota gutonya uthamaki-ini wa Ngai gwakinya hau ri athĩnjĩri na atungatĩri arĩa mekuo rĩ ndikuga atungatĩri mapasta to rĩu metagwo ũguo na mabishopu na mareverend nĩ ũraigua nĩ ndũkaconoke tiga gũconoka tũrũgame twarie ũhoro mama nĩ ngũkuonia ndungata cia Ngai ũrĩa ciarũgamire nĩguo Jesu akĩmwĩra atĩrĩrĩ nake Jesu agĩcokia atĩrĩrĩ ndakwĩra oma no ema nĩ Ngai nĩ wehĩtire na Ngai ndakwĩra oma mundu aga uciarwo nĩ mai na roho ndangĩhota gutonya uthamaki-ini wa Ngai tũrĩkĩrie hau
Koguo ngega ku understand meaning yo gundo na teithĩko na wabatithio na mai ona tiga o mai ona sakramenti ino muriaga na ni ndimirite kumiria na wage ku understand meaning yayo ndina guteithia no ngimiria wa understanding meaning yayo ndũngĩcoka kũmĩrĩa rĩngĩ tondũ rĩrĩ mũrũaiga witũ reke twathie marĩu na ndĩrakwĩrire ũtwĩte haha na andũ maimĩrĩte wĩigue mararia mwario ũmwe reke twarie rĩu ma rehe gĩkombe mathaa makwa nĩ mathira rĩu gwĩka atĩa gĩkombe kĩu rĩ tarehe haha o hanini gĩkombe gĩkĩ rĩ na ĩno nĩ Bibilia ona ndikwaria na gĩkĩ ngwaria na mbica mbica iria tũhũraga ta icio tũhũraga mbica icio tũhũraga rĩ githĩ hatirĩ negative he negative negative nĩyo yambĩrĩirie no mbica rĩu nĩ njũku ũnjĩre kana tũkũrũmĩrĩra negative kana tũkũrũmĩrĩra mbica githĩ rĩrĩa mekũrũmĩrĩra negative gũtigũkorwo marĩa maiguĩrwo tha kũrĩ rĩu were niĩ njĩra ndĩrakwĩrire ũnjĩre ũrĩa ngwĩka nĩguo ũhoro ũthiĩ na mbere ndirona toro thiĩ na mbere kana nĩ channel ũkũhingũrĩra nĩguo tũrĩũkaga twarĩria haha nĩgetha mũndũ aigue na nganja rĩ tũkaũthathaũrĩra haha especially ta hau ha gĩbatithio na hau ha sakramenti nĩgetha tũkamahe into details kĩrĩho na nĩguo ngwenda kũmera ũhoro wa maĩ macio ti maĩ macio Ngai aragia atĩ no mũhaka ũciarwo na maĩ na roho no igoya nĩ ũbatithĩtio mana na ndĩreke ndĩmwĩre tondũ ndĩramwĩra na nĩ ũrĩte nginya sakramenti ĩyo na akathondekire kengwĩre harĩa ndamĩrĩrĩire ndĩ thukuru rĩ twana nĩ twathiaga kumbũra na niĩ ndarĩ wa AIC ĩyo ya mami ngĩka atĩrĩrĩ ngĩmenya nawe ĩyo nyamũ no ngũmĩrĩa niĩ ndarĩ mũru mũno ndatua gũkinyĩra ũndũ ona ndĩ mũnini ona baba witũ anjĩtaga cararũkũ nĩguo anjĩtaga tondũ niĩ cararũkũ ndiramenya nĩ kuuga atĩa no niĩ rĩ ngĩra kairĩtu kamwe karata gakwa atĩrĩrĩ ndĩ standard 2 njĩra ũrĩa mugaga nĩguo naniĩ thiĩ tondũ ndĩrenda kũrĩa kanyamũ kau tondũ ndathomagĩra thukuru ya Catholic haha Kiambu thukuru ĩtagwo Loreto primary school Kiambu tũritũ andũ a tũritũ rĩ mũmenye kwarĩ mũirĩtu warĩ hau waimaga Kĩamara na ũko arĩa marĩ njũĩ nĩ makuire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ njĩra ũrĩa mugaga Jumamothi nĩguo kiumia ngarĩa na ndũkere mũndũ kĩnjĩra atĩrĩrĩ nyamũ ĩyo ngĩrĩa no ũtinĩke rũrĩmĩ ũngĩkorwo ũtarĩ waka ngĩmwĩra ndeke ngatinĩke no menye nĩkĩ kĩmũrĩaga ngĩthiĩ ngĩrwo ũrĩa ngũthiĩ njĩre banda ngĩrwo ndĩnyihĩtie ũguo njĩre banda wĩigĩre mehia maingĩ ndũkaige tũhĩĩ tũnini kĩbanda wakwa na Ngai wakwa ndiĩrĩgĩte kumbũra mwaka mũgima na nĩnjĩhĩtie nĩnjiĩte nĩtharĩtie ndio tharie nĩ kuuga atĩa nĩtharĩtie na nĩnjũraganĩte no na shaitani gĩtumumu ndĩrahe ũhoro na nĩnjũraga ĩkorwo nĩ Ngai rĩ ndĩ ndangĩakĩonithagia ambĩria atĩrĩrĩ aragia Gĩkũyũ no nĩ mũthũngũ etagwo Father Ndudi akiuga atĩrĩrĩ nĩwĩkĩte ũru mũno ũthiĩ uge ihoya rĩa Mwathani anga maita matatũ na ngeithi cia mũraika njuge anga cigana niĩ nĩndaigire nĩndĩciũĩ ndathire ndĩnyihĩtie ngĩturia andũ hau ngĩkira ũguo ngĩmenya nĩ ndarĩkia wĩra ndioĩ niĩ kuuga kiumia ndĩarĩ hau ngĩrĩa sakramenti ngĩmĩrĩa arabu rĩ oro rĩu rĩ ngũrĩirie ũhoro ũyũ rĩ na nyumĩte thĩinĩ wa makanitha rĩ Ngai akĩnjĩra ndĩrenda ũthome Catholic ũmũthĩ na tondũ nĩ andutire kũmwathĩkĩra na njĩra nene mũno ngĩmwĩra nĩguo ũrenda na akĩnjĩra ndikarie ũndũ ona ũmwe nyambanĩrĩrie nao na ndĩkanĩrie nao na rĩrĩa mũhunjia ũcio akĩhunjia wega kĩhunjio kĩrĩa ndaraire ngĩheo ũtukũ nĩ Ngai rĩ nĩkĩahunjirie harĩa ngiuga ũguo nĩguo Ngai ũkwenda na nĩndarĩrire mũno tondũ nĩndaiguire kaĩ Ngai wĩ kũndũ guothe
Gũgĩkinya kwarĩka gũgĩkinya sarakasti icio cia kũheana gĩathĩ, ngĩra mũtumia mũrata wakwa arĩ hau na nĩ mũiru wakwa rĩ, ngĩmwĩra niĩ na nĩ ndathiĩ kũrĩa sakaramendi ĩyo. Akĩrĩ hĩ, ndũgathiĩ, woi ndũgathiĩ tondũ ndũrĩ wa kanitha ũyũ na ndũrĩ wa kanitha ũyũ. Ngĩmwĩra hĩ, Jesu ũrĩiga atĩrĩ, mwĩrĩ ũyũ ũheanĩtwo ũrĩo nĩ andũ othe, mwĩkage ũguo nginya na niĩ onawe nĩ nyendete Ngai, ũrangiria nĩkĩ thiĩ ngarĩe. Akĩngiria nginya ngĩona nĩ athĩnĩka biũ, no ndiathiaga kũrĩa, nĩ roho wa Ngai wendaga kũruta mũtumia ũcio na nĩ egũkinyĩrwo nĩ Ngai. Ngĩmwĩra atĩrĩ, ndũkamake, niĩ ndikũrĩa, nĩwona rĩrĩa ũrĩa kwaragia kiugo nĩguo ngũrĩaga niĩ. Rĩu niĩ nĩ ndĩire wakwa tene mbere yanyu, ũyũ mũgũthiĩ kũrĩa rĩ, mũgũthiĩ kũrĩa mũcoke mũthiĩ kĩoro, no wakwa nĩ ũgũtũũra tondũ nĩ kiugo gĩkĩ, na kiugo kĩu nĩkĩo ngũthikagĩrĩria, nĩ mũgate ngũrĩa, ũhoro ndina waria, na nĩ tũkũina rwĩmbo rũrũ tondũ mathaa nĩ mathira. Wow. Rwĩmbo rwa Akorino arĩa mũkũnjigua mũrute rwĩmbo nyĩmbo cia Roho Mũtheru kamũhari nĩguo mũthikĩrĩrie mũmenye nĩ mwaheagwo ũhoro nĩ Ngai, no mũtiĩtĩkirie kũigua ona kana gũkinyũkia ikinya, na rĩrĩa mwendaga gũkinyũkia ikinya mũcukania gĩũka na gĩkĩra gĩtambaya gĩake. Ndikũina tondũ ndihotaga kũina, no tene ndainaga mũno, nĩ gũthoma ngũthoma. Ngai arega ũthĩnjĩri wa mbũri na ng'ombe, Jesu arehire mwerũ wa thakame yake. Nĩ aregire ũthĩnjĩri wa mbũri na ng'ombe, akĩrehe ũthĩnjĩri mwerũ wa thakame yake, ndarehire ũthĩnjĩri wa mbia. Tene Ngai athĩnjagĩrwo mbũri no nĩ aregire. Jesu agĩũka akĩrehe ũthĩnjĩri mwerũ, na nĩguo ndĩraria ũhoro waguo na ngaria nyũmĩrĩirie wa thakame yake. Woi, mathaa nĩ mathiru. Thiĩ na mbere, rekereria. Wa thakame yake. Akora ngĩkaiga atĩrĩrĩ, na nyĩmbo ici nĩ Roho wa Ngai warutĩte thĩinĩ wa Daudi Kĩgu. Ririkanai mũno inyuothe atheru a Mwathani atĩ ũthĩnjĩri ũyũ nĩ wa mũtharaba. Na tũkĩrĩtie na ndagĩka 14 ndikwenda kũiya ndagĩka ingĩ. Reke tũtige, reke. Rĩu tũkũrĩkĩria hau mũreri wa Baruthi wa Thayo TV, thengiũ nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ mahinda macio twakorwo haha tũkĩaria kiugo kĩa Ngai, tuma na ndungata ya Ngai Bilha, tũkũrĩkĩria hau. Ũririkane tabarĩra ĩno ĩkũrũgamĩrĩrwo nĩ Express Terrazzo Center, ũngĩenda namba ciao cia thimũ nĩ 0798333000, 0798333000 kana 0798008008. Nĩngũkũhete cia kũrĩa gwa Villamax, mũgũnda ũrĩ harĩa Matu Highway-inĩ. Namba ya thimũ nĩ 0798008008. Ũngĩenda kwĩgwatĩra gaburoti ka 400,000 with a deposit of 50,000, icio ingĩ within 4 months, ũndũ ũcio ũkorwo ũrĩ mwega. Na ningĩ wĩyo kwenda safe box, namba nĩ 0798008008. Make sure no subscribe na nĩgetha maũndũ marĩa mothe tũrarĩrĩria haha matikae gũkũhetũka. God bless you. Bye bye. Hihi nĩ ũĩ taũni ya Matu nĩ ĩmwe ya taũni iria irakũra na gĩkĩro kĩnene Kenya? Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ wĩigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road, ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market, no ndagĩka 1 tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Ploti ici cia 50 by 100 irĩ kũndũ kwĩna maĩ na thitima, macukuru no gitĩri nĩ mũgacĩrithie. Tũrakwenderia ciringi 400,000 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri 5. Nisi Gardens Matu kuma gwa Villamax Properties Limited. Wĩ hau na nĩ ũraka nyũmba yaku ona kana cia gũkomborithia. Nyũmba to thimiti na tiles tu, geria Terrazzo ũmũthĩ. Nĩ njũĩ nĩ ũreyũria ici cirahũthĩka kũ. Ndũkamake, tũi haha nĩ ũndũ waku. No ũhũthĩre Terrazzo kũgemia countertop cia riko, stairs, floor cia bafu, ona kana kwandĩka rĩtwa na logo ya biacara.
Guku kwa Express Terrazzo Center twina material ciothe cia guthondeka terrazzo. Material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida. Twina polish, HCl acid, black and white strips, bao iria non-slip, brushes, misumari na ingĩ nyingĩ. Kwere meja wa Nairobi tũrakũrehera o nginya harĩa ũrĩ. Wona wagũra material ici tũcokaga tũgagwĩkĩrĩra na thogora mũbacĩrĩre biũ. Tũcerere haha Ruiru bypass Kamakis hakuhĩ na RFH Hospital kilomita 3 kuma roundabout, kana waranĩrie na ithuĩ kũgerera 0798 333 000. Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious 3-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease.